mũthenya wa ira nĩrĩo tũrakĩonire Pastor Ben kana mũtheke ngei wa tũria akĩandĩka ndũmĩrĩri ya kĩeha akiuga ũrĩa araigua aturĩkĩte ngoro na nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩmenya ndeto cia atĩ YouTube channel ya Phyllis Mbuthia nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩhakwo na oho ĩgataminĩtwo na atĩ rĩu Phyllis Mbuthia arakĩambĩrĩka werũ gũkorwo akĩetha followers na subscribers angĩ kũrĩa mwena wa YouTube. Na mũthenya wa ũmũthĩ Phyllis Mbuthia agĩkorirwo agĩcera kana agĩkorwo agĩthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa mũtheke ngei wa tũria nĩguo wĩtagwo JCM na rĩrĩa akĩheirwo kanya mũtheke ngei wa tũria agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigire andũ aingĩ makĩigua kĩeha kĩingĩ mũno na oho Phyllis Mbuthia akĩremwo nginya gũkorwo akĩhingĩrĩria maithori nĩ ũndũ wa ũrĩa Pastor Ben akorirwo akĩũria arũmĩrĩri a kanitha wake makorwo magĩkĩra Phyllis Mbuthia. Wenda ũthikĩrĩrie video ĩno na wĩiguĩre ũrĩa gũgĩkorirwo gũgĩthiĩ na mbere na wakĩrĩkia kuona kindly make sure wa like na subscribe. Asifiwe uka Phyllis ngoro yakwa nĩ ĩrainamire mũno ira rĩrĩa ndĩronire mũtumia ũyũ akĩrĩra koha mũtumia ũyũ gũtirĩ mũndũ toĩ kũrĩa Phyllis aumĩte nani hajui ile safari ambayo Phyllis ametoka na rĩrĩa ndĩronire mũtumia ũyũ akĩrĩra tondũ rekei ndĩmwĩre gũcoka ta rĩu YouTube yakwa ĩna andũ 200 ma kĩndũ gũcokanĩrĩria andũ acio gũtikoragwo wĩ kũhũthũ mũndũ ũrĩa ũronohire Phyllis kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndakagĩa thayũ o nginya rĩrĩa akaherera mũtumia ũyũ tondũ wĩini ti mũhũthũ na wĩini wa rĩu ndũkoragwo ta wa tene ũrĩa warĩ mbeca wĩini wa rĩu ka YouTube kau nĩko mũndũ ehuhagĩrĩria nako ngai arotũma mũndũ ũcio eneane moko-inĩ maku ndĩrenda gũthaitha andũ arĩa othe maranjĩndorera na arĩa othe me gũkũ mũingĩre thimũ-inĩ cianyu mũthiĩ YouTube mũsubscribe-re mũtumia ũyũ YouTube yake thaici na thaici areĩta Phyllis Mbuthia fresh start sawa ingĩra YouTube wahingũra Phyllis Mbuthia fresh start ũhihinye harĩa handĩkĩtwo subscribe ũhihinye hau na ũhihinye gakengere nĩgetha rĩrĩa kĩra video njerũ yake ĩkonagwo nĩwe let us all subscribe again tũmũcokei harĩa arakoragwo ona twahota tũmũtindĩke makĩria so whoever is watching me YouTube twĩna andũ ta 5,000 marerorera kanitha ũyũ Facebook you are now 3.3 viewers mũnengerei likes icio ciothe mũnengerei subscription ngai witũ aroreka ũconorithie thũ ciaku may God bless you amen pigia Yesu makofi mazuri amen.